thai no nĩ njũĩ nĩ egũka mũthuri ũcio etagwo Uhuru wa Kenyatta kana mũtikwendwo kĩ andũ aitũ nĩ egũka arĩrie rũrĩrĩ rwa Mount Kenya hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũtiamũthikĩrĩirie nĩ egũka nĩgetha nĩ twamũrie ũka nĩgetha warie na andũ aku tondũ bado nĩ wĩna mũthĩgi wa Mount Kenya mũthĩgi wa bũrũri wa Mount Kenya bado wĩna Uhuru wa Kenyatta no kenake tũigũre kuga rĩu gũkũ rĩ tũkĩte tũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ uga mĩthemba mĩingĩ andũ a kanitha andũ a thai thathaia Ngai thai no rekei ndĩke mwĩre gũtirĩ tofauti ya kanitha na kĩ mũndũ ambagia gwĩtwo kĩ mũndũ akoragwo mũkĩ agacoka agatuĩka kĩ kanitha waciarirwo gĩtwo Wanjirũ ndwaciarirwo gĩtwo Kristi ndwaciarirwo gĩtwo John moririe atĩrĩrĩ nũũ oka nũũ okire nĩ John kana nĩ Wanjirũ nĩ John nũũ okire nĩ John kana nĩ Kĩnyanjui nĩ Kĩnyanjui wokire agĩcoka akĩbatithio uga kũbatithio rĩu niĩ njĩtagwo Ndũra wa Warũingĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina na ndĩkĩrĩ wa gĩthabu kĩa Njeri no ndĩ Mũgĩkũyũ ndĩ Mũgĩkũyũ kĩ Mũkristiano ndambire gũtuĩka Mũgĩkũyũ nĩgetha ngĩtuĩka Mũkristiano ũguo Ũgĩkũyũ wakwa wĩ mbere ya maũndũ mothe nĩtũiguithania hau nĩtũiguithania hau ona inyuĩ athuri githĩ mũtikĩrĩ o ũguo ona twatuĩka a kĩama rĩ itakĩrĩ ndaigua mweheretie rĩtwa John gwĩtagwo John Kariũki John Kamau jetiguo gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtwo Moro gatũra kanini getagwo Kĩambĩrĩria na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũrata wa athuri aya athuri aya metagwo Agongoni tondũ nĩ mandutĩte kũraihu na arĩa matanjũĩ wega biũ nĩgetha ũnyite wega Ndũra wa Warũingĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa Mũngĩkĩ nĩ mũigua wa Mũngĩkĩ mũndũ ũrĩa mwamenete biũ no ũramwarĩria rĩu na maũndũ macio mokĩte tondũ wa mbara iria ciarĩ kuo na gũkũ rũgũrũ andũ a Moro githĩ mũtikĩũĩ mbara cia gwitũ aya matiamenyire andũ a na gũkũ matiamenyire nĩkĩ gĩatũmaga twĩtwo ũguo nĩ kũhũrwo twahũrĩtwo mũno na gũkũ nginya tũgĩthondeka tũgĩthugunda tũkiuga reke tũhonokie rũrĩrĩ ona rĩu nokĩo tũgĩtũmĩte tũke haha tũrĩ Mũkristiano mũndũ ũthiaga kanitha Mũithĩramu tũrĩ nao gũkũ mũndũ ũtathiaga kanitha mũndũ ũnyuaga karũbũ no maũndũ macio mothe me bata mũno tũngĩhota kũmarĩrĩria ũmũthĩ gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mbere kwana korwo na cikaro nyingĩ gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa tũtabania gũkũ nĩ tũrĩtabanagia cikaro gũkũ na kũrĩa kũngĩ nginya tũcokanĩrĩre twambe tũmenye ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ tũgĩthiĩ gũtuĩka Akristiano ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ tũgĩthiĩ gũtuĩka Aithĩramu ũgĩthiĩ gũtuĩka wa thai kana wa kenda mũihũru kana wa kĩrĩa gĩothe ũĩtaga harĩ kĩhumo gĩaku na kĩhumo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo handũ gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmire twĩcirie gũka haha kĩmwe rĩ nĩ haha nĩ harĩ karũgano nĩ mũiguaga mũndũ wetagwo Mũngai wa Ngai nĩ waigua rũgano rwa Mũngai wa Ngai oya guoko na igũrũ wakwa nĩ wiguĩte Mũngai wa Ngai rĩ arĩ mũndũ maikaraga gĩthaka-inĩ gĩkĩ ũrona haha ũguo na marĩ na mũthuri wetagwo wa hinya na kĩhĩko na mau Mũngai wa Ngai rĩ marĩkia kũrũa maumĩra mokaga gwetĩrario haha arĩ haha rĩ haha he speaker ĩno maikarĩte haha rĩ nĩho ambatirie ũguo agĩthiĩ athiĩte ndarĩ acoka rĩngĩ thengiũ mũno tondũ wa gũkorwo tũkĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ rĩega na Ngai witũ agatwenda nĩgetha tũke gũkũ kwa baba witũ nĩgetha tũikare hamwe na andũ maranĩrie na tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe na makĩria arĩa tũkĩte gũkũ tũraria ũguo twerwo nĩ Gĩkũyũ na mũndũ ndarĩ hĩndĩ atigaga Gĩkũyũ gĩake ona twathoma
ona tukorwo nĩ twathiĩ kanitha mũndũ ndatigaga mũhĩrĩga wao, kana tiguo? No kinya ũnyite mũhĩrĩga wanyu tondũ ũngĩkiuma na ndũngĩũkana. Koguo nĩ ndakena, no kũhoya tũkũhoya, nĩ tũgũkĩaria macio mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Archbishop Peter Macharia, na nĩ niĩ ngoragwo nũgamĩrĩire ahunjia matiganĩte thĩinĩ wa makanitha maitũ thĩinĩ wa Nyandarua, gĩkundi gĩtagwo Nyandarua County Bishops, Reverend and Pastors Interdenominational Networking Forum, na oho no ngoragwo nũgamĩrĩire makanitha maitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ndĩ National Chairman kĩama gĩtagwo ABCC, the Alliance Body of Christ Churches Council. Gwĩcia nĩ mũiguaga ngĩaria mũno redio-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo ndĩ haha nĩ nũgamĩrĩire makanitha mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rekei tũhoe na nĩ njũĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ngai witũ mwene hinya wothe, we wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ, ũkĩũmba indo ciothe, ũgĩtũmba tũrĩ mũhanĩre waku Mwathani. Nĩ wega tondũ nĩ watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa baba witũ. Nĩ wega Ngai witũ, kuma rĩrĩa thĩ wamĩũmbire nĩ wamenyire nĩ tũgũka na tũkorwo twĩ kuo, na igongona rĩrĩ rĩharĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha Mwathani Ngai ithe witũ, we uragia irathimo ciaku, turĩrie kĩrathimo gĩaku Mwathani. Muoroto ũrĩa ũtũmĩte tũgomane haha, reke ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, aria arĩa othe mekwaria wega waku Ngai witũ, ũtonye ũmwe witũ, nĩgetha tũkiuma haha tume twĩna muoroto ũmwe, na ũrĩa Ngai witũ ũkwenda tũikare na twĩke. Ngai nĩwe twahoya Mwathani. Ndahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ngĩhoera rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ũrwendete tondũ nĩ ũgũtĩĩte, nĩ rũkwambararagia rũgakũhoya Ngai ithe witũ, nawe ũkarũthikĩrĩria ũkarũrathima. Twagũthaitha tũtukanĩre ithuothe Ngai witũ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, kĩtwaragie na rwario rũmwe, makĩria tondũ nĩ ũhete rũrĩrĩ rũrũ ũũgĩ, ũtongoria na ũtaũku wa magegania. Ngai twakũhoya, reke ndundu yothe ĩngĩgaikara thĩ ĩkĩarĩrĩrio kũrehe thayũ. Thayũ ũkoneka matũũra-inĩ, ũkoneka mĩciĩ-inĩ itũ, ũkoneka kinya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Thengiũ nĩ ndaiga igongona rĩrĩ guoko-inĩ gwaku Ngai witũ, nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ kwa wega, na nĩgetha ithe witũ arĩa mangĩkorwo matanyitanĩte hamwe, tũkĩrehe bũrũri witũ wa Kenya hamwe, ũndũ ũmwe kũgerera kĩama gĩa athuri a Gĩkũyũ. Ngai ithe witũ, ona kanitha ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe, twakĩhoya thayũ na ũrũmwe thĩinĩ wa matũũra maitũ na bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha Ngai witũ tũtongorie no tũhe ihinda rĩega. Tahoera atongoria aitũ othe tũtongoretio nĩ kĩhĩko, na atongoria arĩa angĩ othe me gũkũ, na tũtikũriganĩrwo nĩ His Excellency Governor Francis Kimemia. Mũrathime nĩ tondũ nĩ ũmwe Ngai ithe witũ wa kũnyitithania rũrĩrĩ, mũrathime no mwĩke wega. Ithuothe twahoya twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ twakũnengera igongona, nĩgetha tũtongorio na njĩra ĩrĩa ĩkũrehe kĩrathimo, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkenaga na tũkĩonaga maũndũ mega. Harĩ andũ mauma na aini mekuma arĩa makũina, ũkaina gũkũ nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Yes, nĩ twahingũrĩrwo kujeni twanjie tũine iria twainaga, barĩki kĩhĩa ndiarĩ mũgĩ wa kũmenya karakagwo na rũgĩo meku. Ũcio nĩguo Ũgĩkũyũ. Twathiĩ kũina cia gũtendereza rĩ, twakinya kũrĩa tũgathiĩ, no twakinya rĩu gũkũ tũrĩe na tũnyue tũrĩ kĩ Agĩkũyũ. Mũgĩcuka kũrĩa mbũri
hiyo sasa. Mavijana wacha kujishika tama, ukitoa stress. Siko gami.
Ayo maitu thai. Athuri thai. Anake thai. Airitu thai. Ciana citu thai. Uyu witu bururi wothe thai. Thai thathaia Ngai thai. Wendani bururi thai. Ngwataniro bururi thai. Ruriri rwa Gikuyu Ngai endete thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai witu thai. Itikirai tuneane maundu maitu, meciria maitu, mabata maitu. Uyu ni muthenya munene uria tukwira Ngai maundu maria mothe twiciragia tungienda twikire. Ni muthenya wa bata ucio kumuhoithia ni mugongoni Njogu wa Githinji Munjiru wa mbare ya Nguthiru riko ria Mwangi Gaciaro ni Irungu Githaku kia Wanjiku kuma Nyiri ni muthundu wa gongoni. Tutanamba kuwa uguo twambe tunyite ihoya rimwe ria bata muno ria twatigirwo ni athuri aria maruire bururi uyu magita thakame magikua makininwo na riu bururi uria maruire uria marwagira ndugekwo uguo niguo rekwo muthi. Bururi wa Kenya thai thathaia Ngai thai. Ngai mumbi wa indo ciothe rathima bururi uyu witu kĩroto gĩtuĩke ngo itũ tũikaranie na thayũ tũiguanĩte tũthiĩ mbere twĩna gĩkeno ũkĩrai andũ othe tũrute wĩra na kĩyo twake bururi ũyũ wa Kenya tondũ nĩ tũendete tũmenyerere tũgitĩre mahinda mothe na twake bururi witũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka. Kenya itũ heo gĩtĩo tũnyitane imoko ũrũmwe wĩra-inĩ tũcokagie ngatho hĩndĩ ciothe. Thai thathaia Ngai thai. Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩwe wombire indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Tũrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nja ya Chuja ya Kĩhiko marĩ na wahinya athuri arĩa waheire mĩaka ya kũikara bũrũri ũyũ thutha wa kũmatũma mwaka wa 52 metũkanĩra na mũtheru Kĩmathi wa Wachigũri amatongoretie nĩgetha mathiĩ matũcarĩrie wĩyathi ũrĩa waingatirwo nĩ hukumu ya athũngũ na ngombo iria ciametĩkĩtie. Awa tuka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twambararĩtie moko maitũ matheru na igũrũ tũkĩririkana ũrĩa Kĩmathi ahoyaga tũkĩririkana ũrĩa ndungata icio ciahoyaga ikinyitĩte tĩri atĩ tĩri ũyũ mũndũ ũrĩa ũkawendia aromenwo nĩguo atĩ tĩri ũyũ mũndũ ũrĩa ũkawananga arothũrwo nĩguo. Awa chuthĩrĩria hawone ndungata yaku Kĩhĩko ĩrĩa watigirie muoyo ona mũthĩ arĩ ũrogocwo mena wa hinya handũ-inĩ hao na arĩa angĩ othe matigarĩte muoyo na arĩa metĩtwo nĩwe magoka kũu gwaku. Ngai ũmarathime ũmongerere hinya. Twakũhoya atĩrĩrĩ Baba nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wakwĩrĩirwo nĩ aciari aitũ
wakwĩrĩirwo nĩ makĩohwo magĩtwarwo kĩwanja gĩa Embakasi magĩtũra menjithagio makuĩte tũraĩ na tĩri mahandũ ha wheelbarrow ciongo ciao nĩcio ciarĩ wheelbarrow na baba kĩharo kĩu kĩrĩa makwĩrĩire magĩita thakame nĩgetha bũrũri ũyũ ũkeyatha nĩkĩo ũmũthĩ kĩendetio na gĩkendio nĩ andũ arĩa matarũire wĩyathi twagũthaitha baba ndũgetĩkĩre tũtunywo kĩthino gitũ yarĩ ya bũrũri ũyũ thaithathaia Ngai thai bũrũri witũ wendete baba tũtarĩ twauma nĩ ũndũ ũrĩa ũtũhete ithuĩ rũrĩrĩ rwaku wendete rwa Gĩkũyũ rũtarĩ rwaruta haro rũtarĩ rwarũa na mũndũ tiga mũthũngũ twagũthaitha atĩrĩrĩ baba tũrĩ kũrengerwo magoti tũrĩ kũigĩrĩrwo mĩgogo ya magoti matagathiragwo mũthenya igoti rĩtũteithia awa nĩ bũrũri ũrĩa wendete tũhinyĩrĩirio ona tũgatwarwo nĩ maĩ nĩ ũndũ tũtingĩona andũ a gũtũthereria mĩtaro tũthirĩte tũtingĩona gwa gũtwarĩra irio tũthirĩte tũtingĩona ndawa tũthirĩte tũtingĩona nginya bagiti cia gwĩkĩrĩrwo thakame thibitarĩ atĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo tiga rĩera rĩrĩa watũheire baba tũkũrei kuma ũkombo-inĩ ũcio tondũ ũguo nĩ gũkagĩa athani a irũrĩ na rĩu aya nĩo mokĩte athũngũ a irũrĩ baba twĩhutĩrie thaithathaia Ngai thai twakuoya baba cũthĩrĩria mũthuri ta ũyũ ũrathiĩ agonyokete ndarĩ mũgonyoku arĩ mwanake agonyorirwo nĩ rithathi iria ahũrĩtwo mwĩrĩ ndahũrĩtwo agĩthiĩ gũtunyana ndahũrĩtwo agĩthiĩ kũiya athiĩte gũtũherea wĩyathi na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ handũ ha tũmũhake maguta handũ ha tũmũhe ndawa nĩ kũmũtunya tũramũtunya ona kĩrĩa arĩ nakĩo atĩ ona tũtingĩmũririkana twagũthaitha baba iguĩra bũrũri ũyũ tha iguĩrĩra ciana tha nĩ iraitirwo thakame makĩria ma ciana 200 na nĩiroragwo nginya ũmũthĩ o mũthenya gwatuka tũkaigua ng'ania nĩ aragire na ti hiti ĩramũrĩire nĩ hiti mũndũ awa tũiguĩre tha ĩtĩkĩra baba rĩu nĩmerendirie nginya mũberethi wa betũrũ nĩmetereire kwendia nginya rĩera awa rĩrĩa watũheire tũhũ tũkũre baba nĩ twakuoya thaithathaia Ngai thai thaithathaia Ngai thai thaithathaia Ngai witũ thai Ngai mwene hinya wothe we wa kũndũ guothe na wa hingo ciothe we ũtũraga tene na tene we wa kũndũ guothe kũrĩa ũmbi waku ũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na kũu mbere mwena wa kĩrĩma kĩa Mbirũirũ na kũu Kĩanda mwena wa kĩrĩma kĩa Njahĩ na kũu irathĩro guothe ona mwena wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Nyandarũa na kũu ithũĩro guothe tũkauga thaithathaia Ngai thai gĩikaro gĩkĩ Ngai kĩna athuri kĩna atumia kĩna ciana na kũrĩ na andũ arĩa na mĩciĩ ĩrĩa maumĩte ona mĩhĩrĩga ĩrĩa maumĩte Ngai mwega na mũigua tha tweneana moko-inĩ maku nĩgetha we mwene hinya wothe na ũrĩ tha wĩtĩkĩre kĩrathimo gĩaku gĩikũrũkĩre o ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ na tũthiĩ tũkĩganaga ũrĩa Ngai wĩ mwega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte tũririkanie mwathani atĩ nĩ tha ciaku itũmĩte ũmũthĩ ũtũtaranĩrie na arĩa me muoyo ona ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ ona ũgatũhe meciria mega ithe witũ nĩ tha ciaku itũmĩte ũtũhe ng'ũndũ ona itũmĩte ũtũhe ciana othe nĩ twamaririkana harĩ we tũkiugaga thaithathaia Ngai thai thaithathaia Ngai thai thaithathaia Ngai thai Mũrungu ũrĩ tha baba mũtheru nĩndoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩnyihĩtie mũno ngĩkũria atĩrĩrĩ Mũrungu nĩ kũrĩ ngwatanĩro cia mĩthemba ĩtiganĩte nĩ kũrĩ athuri a kanitha nĩ kũrĩ athuri a matũũra nĩ kũrĩ athuri a kĩama kuri dudu ya gogoni, ni kuri dudu ya
ndĩnyihĩtie mũno mbere yaku angĩkorwo moimĩte na meĩtaga a mũhĩrĩga wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Reke macoke kwaria mena rwario rũmwe na mendanĩte. Ũcio wa kanitha ũrĩa aria wa ndundu ya Gongoni agetĩkĩrania naguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ithuĩ twĩcokere na twĩthuthurie tumenye tũ mwena ũrĩkũ. Nĩtũgĩte na njatũkano baba mũno mwena wa ndundu ya Gongoni na ndundu ya thuria cia mabaribari o ũndũ ũmwe na kanitha. Ndagũturĩria ndungu thaithĩte baba ngĩgũthaithia ndĩnyihĩtie ndĩ mbere yaku. Reke andũ acio ũmahe ũgĩ o ta ũrĩa waheire Sulaimani. Wahe Sulaimani ũgĩ baba wamũheire nginya maũndũ mothe nĩgetha rĩrĩa mekũhoya na rĩrĩa megũthathaiya ũgatũigua. Athuri thai kĩama gĩothe kĩmidi yothe haha thai no ndoka mbere yaku baba oro rĩngĩ. Nĩtũrĩ na ciana cianake ona cia airĩtu. Tũtiũĩ nũũ baba wamerire nĩakinyua kũnyua njohi ndũgũgio baba mathũkĩtie. Mahinda macio marĩ ho mwanake nĩaheagwo njohi no nĩ kũhoya ahoyaga kũrĩ aciari ake na nĩ kwarĩ njĩra ĩrĩa ahoyaga nayo nĩgetha ĩtĩkĩrio. Ũmũthĩ ararua erekeire njohi-inĩ ĩyo baba. Mũrungu mwene nyaga nĩndĩnyiha mũno ndĩ mbere yaku. Ikũrũkĩra maroho maitũ baba ũtũhe rwario rwa kwarĩria ciana citũ tũkaigua na nĩgetha ciana icio citũ itũigue metĩkĩre gũthoma na metĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ngoya bũrũri na ngoya gũtoria no gĩthomo baba. Reke metĩkĩre gĩthomo ciana icio citũ iregete gĩthomo. Reke nayo ndundu ya athuri baba othe mĩhĩrĩga yothe a ikĩro ciothe reke metĩkĩre gũcokanĩrĩra maikare hamwe na nĩgetha ũrĩa merekeire gũkũhoya baba rĩ ũmahe kũhoya thayũ thĩinĩ wa ndundu icio ciothe na nĩgetha macoke gwĩtĩkĩrĩka kuma matũũra-inĩ makanitha-inĩ kĩama-inĩ. Reke tũtige kwĩnyangia baba na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Gwĩtĩkĩrĩka gwitũ baba kũriumana na ũthingu witũ. Reke ndũrĩrĩ ciothe itũtĩe na tũtige kwĩyanĩka ũguo twĩyanĩkĩte twĩ ta ndundu ciothe iria cirĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngai na ũndũ wa kũgĩa rũkome baba nĩgetha tũtige kwĩyanĩka na tũtige kũmenyeka makĩria. Reke tũtige kunithĩria mũrĩmo ũcio ũngĩ baba nĩgetha tũtikae kũmenyeka baba. Weka ũguo Mũrungu na wageria gũtuoha rũrĩmĩ baba na ũndũ ũcio hinge no tũrĩ gũcokeria ngatho. Athuri thai kĩama gĩa thai ndundu ya andũ othe me haha thai. Athuri thai atumia thayũ rekei tũhoere thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mwene nyaga tũka mbere ya ũthiũ waku tũkwĩnyihĩirie tũkĩhoya thayũ ũrĩa umaga igũrũ rĩa igũrũ kũu ũikaraga na tiguo watha tũragwatha nĩgũkorwo tũrakũhoya ũrĩa wathire aciari aitũ a tene ũkĩmera atĩrĩrĩ kĩrĩa mũkahoya mũrĩ kũu thĩ na niĩ ndĩ igũrũ rĩa igũrũ nĩngamũigua. Tũrahoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thayũ thayũ nĩgetha kwagĩa thayũ rĩtwa rĩaku nĩrĩkumagio tondũ andũ matirĩkoragwo na guoya. Mwene nyaga nĩtũkũhoera rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi ũhinyĩrĩria marahinyĩrĩrio naguo no twĩra ciana ciaku cia Isiraeli mahinyĩrĩirio magũkaĩra rĩ nĩwamaiguire na ithuĩ tũragũkaĩra tũkwĩnyihĩirie
no tuigue na tutiragwatha utuhe thayu thayu uraumaga iguru re iguru athuri thayu atumia thayu mwene nyaga nitukuhora ciana citu umahe thayu thayu matigatuike nao ni areganyuki akuhinyiriria aciari ao akuhinyiriria ruriro wao umamenyithia atiriri onao ri no aruriri rwagikuna mumbi ugai thai thaya Ngai witu thai thai thaya Ngai witu thai thai thaya Ngai witu thai Nai thaya Ngai thai Nai thaya Ngai thai Ngai Baba mwene hinya wothe owe Ngai Baba twakuhoire hindi iria twahinyiriirio ni muthungu na tugigoika wakiri thai thaya Ngai thai tugikwirwo tugikahotwo no wahotwo no tugikahotana ni tugagucokeria ngatho njiarwa na njiarwa Ngai Baba iria gwatuhe Baba haturuganite niho njamba citu cia ruriri ciagomanaga hindi iria muthungu enda gututunya githaka giki kana bururi witu na twamuhoya ni aiguire na giko gitakariganira akiumwe witu agithiira atumwiroreire na agitwira tutikanarekanie tungikarekania nitugathwo ni thu na nitugatunywa indo iria egutuhe thai thaya Ngai thai niko tucemanitie haha umuthi bururi wothe handu aroma twaikara thi ni mukuona kuria guothe tumite agongoni na ciana citu ona atumia aitu tukioroha njamba citu ciakire tutumuririkanie twina muthuri uyu haha nigumwariria ati uria twatigire twerwo no uria kuchega wake biu augire akiuga mwerekaga igakaithie ciana ikagunwo niki umuthi uyu Ngai Baba turenda kuhurunjwo ta mai ma theru ni undu wa kwaga uiguano na njakukano na wendani no hahu wa mbeca nikio Ngai twakuria o mundu iganirwo ni kiria nakio atige kugurwo na mbeca atige gwetia bururi witu tutigwo twijaga thai thaya Ngai thai tukite twina ciana twina atumia twina athuri twina anake tugukaire twi kindu kimwe na nigutuhe hinya wa kunyitana o mundu arute wira toria twarwanire wiathi ona kwina thina na nitwari na andu metagwo ngati na matia tuhotire muthoti Kenyatta hindi iria ari guku Ngai Baba atwirire wiathi nitwaheo mwimenyerere wambeberu weuci athungu airu riu nio megiti-ini ndiwe kana ni ciana cia ngati kana ni andu a muthemba uriku kana macaitani maria maikio guku magiritwo kuria nditekwenda kuga to ni mui Ngai Baba mwimenyerere nitukwimenyerera Ngai tuhe hinya ithuĩ nĩ tuhete hinya tani Ngai Baba ndari umwe waria nderutĩire mwĩrĩ ngiuga kaba gũkua kana gũtũra njera no ndigatũre ndĩ ngombo ya mũthũngũ bũrũri arĩ wakwa na aciari itũ magete gwa gũikara thai thaya Ngai thai tumĩte ng'ondu ciothe cia Kenya haha tũrĩ na nĩkĩo tũcemanĩtie haha njamba citũ twacemanagia nacio niĩ ndĩ o mwana wa inya ũyũ wa inya koguo Ngai Baba nĩngwenda kũmwĩra inyuothe mũnyitane na nĩkĩo mwĩtĩtwo haha niĩ ta kĩhĩko wa kĩbuĩ gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo twarũagĩra na ndathiĩ kũrĩa ndathire ndahonoka ndarehirwo oro haha Ngai Baba nĩkĩo ona ithuĩ tuonete tũke Ngai Baba tũcokie ngatho ĩrĩa twakwĩrire
ati ukiretwotanira na bururi witũ tũgĩe naguo no tũgacoka gũkũhoya nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathiĩte Ngai Baba nĩkĩo tũcokete nĩ ũndũ wa hinya waku tũgũkũhoya ũguo tũkĩmenyera Ngai Baba nĩ ũgũtũigua nĩ ũkũhonia ironda iria twĩ nacio na rũĩ nĩ rũgũcora mũkano arĩa mericirĩtie gũtũtunya ithaka ta mũthũngũ onao Ngai Baba ũmakũme thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai Athuri thai atimia thai anake thai ona ciana cia ngenge kiugo gĩakwa kĩa mbere nĩ tũheo kĩrathimo nĩ Ngai kĩa mbura thai mbura thai haha nĩho twatũmĩirwo mũraika mũthuri ũgwĩtwo Mũngai ũrĩa wokire gũkũ na agĩthiĩ na mwĩrĩ ta Elija na ti kũigua tũraria ũguo tũraria na kĩhiko nĩ ũhoro wa ma nĩguo twarĩanagĩra tũrĩa twarĩanĩra na gĩkundi gĩkĩ gĩothe kĩ haha na aciarĩirwo haha na athiĩrĩire haha na mwĩrĩ ngwenda kũmwĩra ũũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokera ciugo iria aririe na ciugo iria ciaririo nĩ Mutha atwakinya rũĩ tuoe mahiga tũite thakame ya bũrũri wa Misiri na tũmenye tũkamĩcokerera na arĩa marĩ gũkũ kwarĩ andũ angĩ makĩingatwo a buti ithatũ ngwenda kũmwĩra ũũ mũnyitane mwana wa kahĩĩ acoke kũrĩ ithe na wa kairĩtu acoke kũrĩ nyina kũringana na ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩrĩkĩtie gũkinya ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai tũke haha twaranĩrie na inyuĩ na mũiguane haha twĩrĩtwo tũke ihinda rĩrĩ mũcokanĩrĩre na mũiguane na mwendane na twendana gũtirĩ rũĩ tũtekũringa ithuĩ na ithuĩ haha tũtirĩ a mĩaka ĩrĩ nĩ tũrathiĩ kuna mũrangi na mũthuri ũrona haha no nĩ Ngai ũtũĩ ndacoka ndamwĩra ũũ mwĩcirie na mũtekwenda kũhakwo na ngoro nĩ mũkwenda thayũ tũmenye gũgacoka kunangwo kana gũkĩranĩrio nĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ mũreke tũnyitane mbĩga kwa mbĩga athamaki a bũrũri ũyũ thai atongoria thai kĩrathimo thai na mũthuri ũrĩa ũngĩ ngwenda kwaria ũhoro wake ũguo nĩguo Mũngai aririe tũrũngie ũguo tũrũngie na Mr. Kĩhĩko atwĩrire tũrũĩrĩre nyũmba ĩno na ũthamaki na Kenya ona East Africa na Africa kĩgongona kĩ gũkũ kĩ moko-inĩ manyu na mũtige kwĩrwo rehe nĩ mbarĩ ya marwaria mũrimũ wĩtagwo ndĩrĩa Ngai tini ũthũngũ ndiathomire ngwenda kũmwĩra ũũ ithuĩ twĩna gĩkeno haha tũtũmĩtwo ihinda rĩrĩ tũrute magongona maya ma ũiguano tũrĩa njahĩ mwĩrĩ erirwo ya gwathĩke atĩa twenyũrane ngĩcoka ndĩmwĩre ũũ atĩ ũcio arĩkia gũthiĩ nĩ acokire agĩtwĩra nĩ atiga atongoria no mwetagwo Mr. wa Gatĩga warĩ wa buti ithatũ akiuna ngũ agĩtua mathĩnjĩro akĩhoithia akiuga nĩ ũguo no mũmenye mũgatiganĩria bũrũri ũyũ tondũ mũkwenda kũninwo o ta thangari ngwenda gũcoka ndĩmwĩre ũũ maũndũ ma kũigua tondũ nĩ matonyete nginya mĩciĩ-inĩ mũmenyerere ciana nĩ ciarĩrio na kũrema mũke haha maũndũ nĩ mũrona ũrĩa marathiĩ na tiga ma mbura ĩno rĩu mũrona tiga nĩ kĩgongona ndamwĩra ma mũreke tũnyitanĩre kĩgongona na ũrĩa mũitĩrĩrie maguta atũtongorie atongoria a bũrũri wa Kenya thai aiguano wa Kenya thai gũkũ tuma tũinũkia mũndũ kĩrathimo ndakainũkia maithori ndamũhoya twĩ haha maũndũ-inĩ macio mwaigua twagweta twerirwo tũgacoka haha kũhana ũguo kũhana tũnyitanĩre na mũthuri ũcio gwĩtwo wa Gatĩga erutĩte arĩo atuĩke mbũri ya igongona thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai mũinũkie kĩrathimo kĩrĩa mwagĩra gũkũ
mĩciĩ-inĩ ĩno yothe o mũndũ ainũkie ndakainũkie rũkũngũ. Sai nĩ wega ikarai thĩ. Thai thathaia Ngai thai. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngatho ngũmũcokeria nene mũno. Koguo kĩrĩa ngwenda kũmwĩra haha ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha mũmenye ũrĩa tũikaire haha twĩna agongoni a bũrũri ũyũ kuma harĩa hothe moimĩte. Twĩna ahoi Ngai makanitha marĩa mothe twĩna mũgũkũ me haha. Twĩna atumia arĩa nao mathaithaga Ngai. Twĩna anake aitũ arĩa tũciarĩte. Nĩkĩo tũgomanĩte haha tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgera. Thengiũ mũno na nĩ ndatĩĩka mũno athuri ona nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria kũrũgama mbere yanyu ndĩ kahĩĩ kanini maitho-inĩ manyu. Atumia na anake airĩtu, thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Rĩu tondũ athuri aya me haha na tũtiĩhota kwaria mũno marĩ haha tondũ wa mathaa na itĩo ciao. Na nĩ mwamona andũ aingĩ nĩ maiguaga mũkaigua kũrĩ athuri, either mũkerwo athuri a Gĩkũyũ, mũkerwo nĩ a Mbũgũ, mũkerwo nĩ a Ngago, nĩ a kĩ. Nĩ mwamona athuri aya hatirĩ Mbũgũ mathũca, aya nĩ a baba, nĩ a guka na nĩo metagwo agongoni. Matinoka haha atĩ nĩgetha mamũtonyie kwa Mbũgũ. Matinoka haha gũkwĩra atĩ ume kũrĩa ũkoragwo. Tũracaria ũiguano, tũracaria kĩgongona gitũ kĩrĩa gĩkĩa Mũgĩkũyũ. Tũracaria ũrũmwe, tũracaria wendo, tũracaria matũtirĩrĩre tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe nĩ irĩ athuri nĩ mamahete gĩtĩo. Wathi gwa Kalenjin nĩ kũrĩ athuri yao, wathi Mijikenda nĩ kũrĩ athuri yao, wathi kwa Jaruo nĩ kũrĩ athuri yao. Inyuĩ nĩ mwamenithanirio na athuri aya, mũkĩrwo nĩ ago, mũkĩrwo Ũgĩkũyũ nĩ ngoma, mũkĩrwo Ũgĩkũyũ nĩ ũcaitani, mũkĩrwo maũndũ maingĩ. Nĩ muona caitani haha? Nĩ muona Mbũgũ haha? Nĩkĩ muona? Nĩ meta ngoma? Meta ũ? Nĩwe Ngai ũrĩa mwĩtaga? Kĩrĩa mũthũngũ ekire na andũ arĩa mendaga gũtũhũra rĩ, mendire gũtũtigithũkania na andũ aya. Andũ aya nĩo makuĩte irathimo citũ. Andũ aya nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ. Athuri aya nĩo marĩ gĩthaka gĩkĩ mena guka wa Rũingĩ na Kĩmathi. Gĩthaka gĩkĩ haha nĩho marutire wĩyathi, haha nĩho maikaraga magĩota riũa. Hingo ĩyo marĩ andũ ega, matiarĩ ngoma, matiarĩ caitani. No ũmũthĩ ũyũ nĩgetha tũgayũkanio rĩ, tuonwo rĩu tondũ nĩ tũkuonwo magathĩti-inĩ tũkwĩrwo atĩa Gĩkũyũ nĩ gĩracokire kĩ kwa ngoma. Tiguo tũkwĩrwo. No mũtikamake, ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, tũtirĩ twahotwo. Nĩ kwenda mũthuri ũmwe haha oke tu ageithanie ndagĩka ĩmwe tu nĩ ũndũ wa mathaa Archbishop, nĩgetha ihoya ritũ na rĩrĩa atũmire tũtabanie mũcemanio ũyũ na athuri aya, nĩgetha tũgĩe kanitha na athuri aya. Andũ aya kanitha niĩ ndĩ ũmwe rĩ, to understand athuri aya nĩo aitũ. Ona Israeli ĩrĩa tũhunjagia ũhoro wao rĩ, nĩ marĩ na athuri yao. Rĩu ta mũhunjia rĩ na kiongozi wa Kenya ng'ima rĩ, ndĩrenda tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka na twĩre andũ a Kenya, andũ aya nĩ andũ a Ngai. Aya ti ago, matiũkĩte gũtweheria kũrĩ Ngai, mokĩte gũtũcokia kũrĩ Ngai. Thengiũ mũno atongoria aitũ gongoni na arata aitũ othe arĩa mokire mũrĩega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo ũndũire wake. Njĩtagwo Archbishop Macharia na gwitũ nĩ gũkũ Nyandarũa, na ngoragwo ndĩ mũtongoria wa kĩama gĩa atungatĩri thĩinĩ wa Nyandarũa,
kia makanitha bari getagwo Nyandarua County Bishops, Reverend and Pastors Interdenominational Networking Forum, na jokie ngatho tondu wa Your Excellency gukorwo hamwe na ithui. Niwe patron witu wa kiama kiu kia Nyandarua gia atungatiri a makanitha matiganite, na oroho toguo MC Agweta nenie chairman wa kiama kia makanitha bururi-ini witu wa Kenya. Koguo nugamite haha nugamereire makanitha maitu, andu aria othe mahoyaga Ngai noguo ndoka ndi guku, ona aria maruta igongona haria gutuhoithia cio ni ndimarugamirire. Koguo ndi thiini wanyu na mwe thiini wakwa, ndiratongoria kana thuritwo nugamirire kura milioni 37.4 ithatu kibugu mugwanja. Oguo thiini wa bururi witu wa Kenya turi andu 50. Koguo ni mwona nugamirire andu 85% thiini wa bururi wa Kenya. Koguo inyuothe muri andu akwa, na oguo niguo undu uria mwega, na ingicokia ngatho ni tondu wa muoroto ucio mwega mwonanitie. Na njuge o hau gatagati-ini kau itanariganirwo, ni turari na mucemanio ni undu uria muraigua kanitha ni urahurwo maundu maingi, na gugetwo public participation, na tukiagithio mweke thiini wa Nyandarua itu wako thie gutwara maramisi maitu tugikio Nyeri, na tondu ofisi ya kiama kiria ndongoragia ĩ Naikuru ni kwenda ikurukire December 15 nigetha thie ndetere kanitha. Na ndakinya kuu twacemanirie makiria ma atungatiri 5,000, nacio ni aria anene. Nitwageire na mutongoria uria wathurirwo nigetha nake arugamirire makanitha macio maitu ari patron, ariwe His Excellency Francis Kimemia. No wega ndimurugamia haha nigetha mwitikie ithiru turenda tunyitane na andu makorwo mari kindu kimwe, nigetha bururi witu twahoya Ngai agatuigua. Twaingata ngoma tukamuingata twi hamwe, agatiga kunyarira andu aitu. No ndimurugamie tu ndagika imwe. Your Excellency rugama muhurire irohi ucio December 15 niguo arathurirwo kuria Naikuru ariwe patroni wakwa. Koguo twi nake tugitongoria bururi witu wa Kenya, no ngiona gatagati kanyu muri agongoni kana thamaki kana uria muhana na ikiro cianyu ciothe hau, ithe mutiona bururi witu ni murathime. Nyandarua ni ndathime, Ngai amurathime, tuhoe thayu na bururi witu thie na njira iria yagiriire, na atongoria aitu aria mekuo ke maririre ciana citu na maririre ruriri, na ithe Gikuyu reke itunyitane tutigakihurwo tuikare uguo. Ngai amurathime, Ngai aromuika wega. Ni thengio muno athuri ni mwetekera kunyitanira na kanitha yothe iri aragia ki. No ni ngumuthaitha ta baba ri, ndamuthaitha ta baba itu mwetekere tu koru na kega tucokaniririe, tondu ni ciana cia bururi uyu, ni ciana cia Gikuyu. Mwetekere tu kuriginyuka turiginyukite ni undu wa kwaga utari wa maithe. Thengio baba itu. Eke njuge tu ndagika imwe tu ati gitumi kia gucokanirira guku ni turenda kwariria athuri aya tumatume wira. Anake ayo murona haha othe aya tarugama itu ndagika imwe, rugama itu anake. Ciana ici ni cia miaka 30 gucokana thi, na gutire mundu utaturumite njohi haha, gutire mundu utanyuite bangi haha, kana tiguo tiothe no ni munyuaga. Ciana ici ni cikwenda mundu akumaririria,
nimekwenda kuhoerwo nimekwenda guthaitirwo bururi witu ni wagite thayo tukanyaganio kuri andu a Nyandarua kuri andu a Kiambu kuri andu a Murang'a kuri andu a Embu riu na turaiguire kuri andu a East Kenya East Mount East Kenya East na Kenya K Mount Kenya East na West nitukwenda gutuma athuri aya matuthaithanirire matwitanire kuri Ngai gutikanage na muthutukanio tukorwo tukindu kimwe riu ni rihoya ritu kuri inyue ati muteithie bururi uyu tu tondu nitunyaganite na haria turorete irima na haria magatunyitira matunyitie uguo matuhinye uguo tutikana rugama ringi cokai o ringi githaka-ini mwitikire tu mucoke o ringi muoye moko na iguru mutwitanire tondu ithuĩ ni twarigirwo tutire na kirira tutire na kwimenya kira gituma turiginyuke kanitha-ini tutiakorire andu a gutuhekerera na aria twakorire tukimanyarira tukimamena tukimanyururia na tugitua njuhiga nitukwenda kurungwo na tondu nitwitikirite kurungika nikio urona ithuothe guku mbeu nyithi haha ri itikirai tu ni mwetikira wa gatatu tucoke na ndona governor tondu twinawe haha na ni ugucoka governor na direciria kiti gia governor nikio giaku ni ndirona na tondu twina hinya wa kwariria mugikuyu wothe ri athuri muthuri uyu reke atuike muthamaki wa bururi reke atuike ni mukumuhoera mahoya manyu ni megukinya na mundu ni kwirweragwa gatuika kana tiguo nigetha riri tugie na economic forums andu megutwaririria andu mekwaria economy ya bururi economy ya mugikuyu na tugie na andu tugutuma kuu na kuria guothe megutumwo nigetha kugie na change kiu nikio gitumi gia guka kundu guku nikio gitumi gia gwicokaniriria kundu guku na gitumi kia muico haha ni hari githaka kia eka 88 niguo 88 acres githaka kiu kiaheanirwo ni governor andu mokage kuhoyagira hau no ndiweciria nikire na maratathi mothe kana kiagire maratathi githaka kiu ni twaguthaitha na andu aria mari kuo tugikinyire nigetha mundu wothe muhonoki mundu wothe ukwenda guka kuhoya tugie na handu tugucokaniriria kirira gitu andu magukaga kuhoyera hau na nigetha athuri aitu wothe tumaheithie gitio kiu nikio gitumi kinene ya guka guku na nigetha andu ta Shujaa andu ta Wahinya nacio angi na athuri aya othe maheke gitio na nigetha twamona tukamenyaga hari atongoria aitu matutongoretie ni nyira kinyia hau ndenda gwita muthuri ugwitwo mugongoni munene chief mugongoni munene uke haha nigetha utwitire governor lai da ya gaidai lai da ya gaidai nie no jaga wa kuga no ria kuga no ria Ngai ahotithitie njue mbere ya njite governor ne ngwenda mumenye ngwatanĩro ĩno ti ya Nyandarua nĩ ya handũ hothe mũgĩkũyũ arĩ na nĩtũkwenda mũno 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 korwo no mwĩtĩkĩre kuma ũmũthĩ Ngai etanĩte mũcemanio wothe twĩtĩte nĩ agongoni moigire nĩ mekwenda gũka Nyandarua na makĩnjĩra njĩre governor oke tondũ nĩwe watũheire gĩikaro na ngĩra agongoni nĩ megũka kuona harĩa twahurũkaga tũkĩrũa mbara na tũkĩhotana Ngai aramwĩtire inyuothe o mũndũ wĩra ũrĩa arutaga kana nĩ mwega kana nĩ mũũru twaranĩrie tondũ ibuku rĩu riugĩte ũkai twaranĩrie tũngĩaga kwaranĩria bũrũri nĩ gũthira ũthiraga na rũru rũtarĩ njaũ rũtitheremaga niĩ ngwenda oro gwĩta mheshimiwa mũtongoria witũ ndĩramwĩta mũtongoria tondũ nĩ atongoretie bũrũri ũyũ witũ nĩ ũraheanaga mũcara State House
mundu wothe uheagwo mucara ria gutaraiagwo arikia gwiciria guka mucii nigetha akiaria na andu a mucii ona guku ni tuwira uria arutite no muthi uyu ndari atunywo kiheo aheirwo kia magavana ma Gikuyu matwariririe mathire kwihenda na magikati kimenyo kira gutihora we. Asante ni wega muno Shujaa Keko na ngwenda ku appreciate agogoni yothe ara twina umuthi na mnijuke na machama kinya ma district citu cia Mount Kenya meguku na atongoria Mount Kenya ara meguku kuma Meru na kinya guku Naikuru na kuria kungera me diaspora kuri kinya andu ara mu meguku na njuke appreciate Archbishop witu na athĩnjĩri yothe ara meguku ninguna tekinya pastor uma guku othe ndio kana na ma appreciate ro na ndona aciari itu atongoria itu ndona jeshi itu eguku ona airitu itu meguku othe. Thank you muno ni ndo ko invite njuke guku mwena Archbishop ni maranjitire guku noguo mwero gwino njikete ni ndi mugongoni no makendie kundu mothe na ni wera munene muno gutwika mongo ndairo ndugamire magavana wa Mount Kenya ni ndari chairman wao na kio tware guku ni magavana Mount Kenya na Nyandarua ni rari na bemwe rero othe ndari guku ndi governor ndiaraire giconoko hari muthigio wa magavana ma Mount Kenya ni ndari na bemwe na udikora kwata namba iria muri Nyandarua atondo kutwina geni ingi guku nigetha tutikae guki ugethekererwo no njuge ngai witware ugiteine na reo na inya. Thank you agogone itu ndamuria muhoyagire bururi witu ona ko ni maita 10 mwaka ako hinde ne kinyete yako hoya neriku neno akoro gikune kwenda itheru na kwenda ya kameru kaideke meruka riu ne hinde riku thitika hinde meruka negetha andu mendane uguo turerwo andu mendane andu matie kwendania andu matie kumenana andu maikare mena wendo wa Kristo na wendo wa Ngai witu ona kohera rureri witu na riu ninde ikinyete ya gucokereria gucokeria baraki gucoka no gucokeria baraki nyo na gucokia thayo micii twendane micii twikore ina thayo na twimenye na tutuke andu amekomena thayo muthenya umuthi njiroi uma wa mahoya na mahoyo ona kura tuma no twahoya na nyingi muthenya wa kurehe wiguano ona kuria andu ituma kome kindu kimwe na ni wanjirie tuko tukuruta wira na Mzee Keko ugo ria arajitire na njane kwenda kwaria na Uhuru na ndamwe namba na maraniria riu ndi ukiuga ria maranirie ni njui mari githondeka uria kuri korwo no ni njui ni eguka muthuri ucio eta Uhuru wa Kenyatta kana mutikwero kia andu itu ni eguka aririe ruriri rwa Mount Kenya hindi ngene nju tutia muthikiririe ni eguka nigetha na twamurie uka nigetha warie na andu aku tondu bado ni na muthigi wa Mount Kenya muthigi wa bururi wa Mount Kenya bado ena Uhuru wa Kenyatta no kena kitugure kuga na manyitane aria othe methirikanye twamuria ona Matiang'i na cionge othe twamura nyitana inyuothe mukomo kindu kimwe nigetha bururi tote guthie na mbere tukwenda Kenya ndekana gwethe Kenya thie na mbere na tonge ara maraiya matie kuiya mukimahoere ndi kumukomahera ku tondu angi matithikagiririo ra meru mahoero matie kuiya bururi tote guthie na mbere utonge ora Kibaki atigire bururi witu mutongu yuko gudena gwita ni mugongoni uri kugutu ni jogo okoto nikini na mahoya Ai,